Tweneana fio kurewe miaraho ya muthenya wa umuthi twaguthaitha warie na ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani giuke ututungatire no tungata waku wa matuine reke wendi waku wikike thiini wa giikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu nikio twahoya, amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Geithia neighbor mwire ni wageithio ni muhunjia. Bwana asifiwe. Ni tondu ndingihota kumukinyira inyuothe no ni thengio ni tondu wa kundeithiriria kumugeithia. Ritwa riakwa njitagwo Monica Wangari wa munene na Jesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndina gikeno ni tondu wa gutuwo muthamaki kana gutuwo mwana wa muthamaki na mugai hamwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndirenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kamweke gaguka thiini wa giikaro giki gia PCA Karatina for the very first time. Ni njui ragati no guku ndire ndakinya no Mwathani ni abangite muthenya ta wa umuthi ni ngukorwo thiini wa giikaro giki. Bwana asifiwe. Na ni ndiracokeria utongoria wa kanitha uyu ngatho na gitio kinene ni tondu wa kuhe pulpit ino muthenya wa umuthi. It is not sio kawaida, lakini ninabariki Mungu na ninashukuru Mungu ni tondu wanyu. Mwathani arogocwo. Ni ndirenda kurehe ndumiriri ya Ngai iria tumanite thiini wa giikaro giki, na maybe before nyambiriirie kuhunjia kwina rwimbo rurarathima ngoro yakwa na ninguina gicigo kimwe na chorus, kifungo kia mbere na chorus, na nigetha tuigue kigo kia Mwathani. Bwana asifiwe. Nekojeta ojetete Mwathi ukajira dige mothe mathe ndekuere mutharaba wakwa umethutha na negona muoyo nekojeta ojetete Mwathi ukajira dige mothe makwa ndekuere mutharaba wakwa umethutha na negona muoyo negotoria nejoi negotoria otaoria Jesu watoriria nagerera makinyaine maku negotoria nejoi negotoria negotoria nejoi negotoria otaoria Jesu watoriria nagerera makinyaine maku negotoria nejoi negotoria. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rwimbo ruu nirwo rurabase kiugo gitu muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ati ningutoria wona ndagerera makinyaine maku. Praise the Lord. Ni tondu kiugo kiria ndirenda tucie na inyu kana twaranirie na inyu muthenya wa umuthi ni gucothiriria kuria turorete, ni guthie tutekwagaga njira-ini, no ni guthie tugicothagiriria ni tondu ithue tutiria guku thi kwina mucie twiriragiria guthie. Bwana asifiwe. Na hindi iria ndirauga ati ni turenda go focus kana ni turacothiriria Kristo, ni turacothiriria Ngai uria watwetire, ndirenda kurehe na muhano kuga atiriri ni gwikira Kristo meciria-ini maku na kumunengera meririria maku akorwo niwe uratawara. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kana ni gwikira macicio ma Kristo muonere waku ukona thiini wa lenses kana macicio-ini ma Kristo. Praise the Lord. Nikuheanaga muhiano rucine ati ithuĩ twĩkagĩra macicio twĩkagĩra nĩgetha tuone wega nĩma.
aria twekagira macicio mwathani arogocwo na kwoguo thiine wao Kristo ithwe twiteketia mwathani no nginya tungikira macicio macio ma Kristo nigetha tuone wega kuria turathie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni tondu thabari no ya witekio ti huthu. Ni tondu John augire ati ne kugiginyana mwathani arogocwo na aria magiginyanaga ni megwatagira kia hinya kwoguo na tugithie rugendo ruru ni kuri na kugiginyana. Hallelujah. Na nekio twathomerwo ibuku thiine wa First Kings kana Athamaki wa mbere ni kuri na rugano twathoma hau na ni rugano towe na ni rugano twanaigua rwa mundu ogwetwo Elijah na mundu ungi ogwetwo Elisha. Praise the Lord. Andu aya ere male omwere munabii na kio cio ngi ni ari mumumenyereri aturaga mumaga thutha kana mathiaga kuria guothe maguthie mari hamwe. Praise the Lord. Ne ta mutungatiri na pairing elder wake. Hallelujah. No negwa kinyire hende ati gukigia na ndomereri mundu ogwetwo Elijah ni akogirwo na ni agucoka kwe Ngai uria wa mumbite. Na riria ngugeragira kiugo giki ni nguonaga ndomereri ino ndiatumanitwo kwe Elijah wiki ona Elisha nioe mundu ogwetwo Elijah ni aguthie. Tawacio ere mamenyaga ati Elijah ni aguthie kwina ndundu ya anabii onayo ni yaguureirio mundu ogwetwo Elijah ni aguthie. Bwana Yesu asifiwe. Kwoguo ti uhoro wari hitho-ini no riri ne kwari na mundu wetagwo Elisha akirwo ni mwathi wake ikara haha ni tondu Ngai ni anjariria anjira thie Betheli na ndathie Betheli ri nikuo Ngai atuma. No Elisha akimwira atiriri nie o toria Ngai aturaga muoyo ona toria we mwathi wakwa aturaga muoyo ndigugutiga. Bwana asifiwe. Akimwira ndigugutiga na magigitwarana na magikinya Betheli. No kiugo kirauga atiriri mari njira-ini ri ni macamanirie na ndundu ya anabii na ndundu iyo gioka kwi Elisha ikimuria ni uramenya mwathi waku umuthi ni agugutiga. Bwana asifiwe. Remember twauga atiriri uhoro uyu ndwari mugeni kuri Elisha ni tondu ni amenyaga au amerire atiriri ni njui. Kwoguo riboti iria aroka kureherwo ti riboti ing'eni ti riboti atoe ari nayo na Ngai ni amwariirie ni amwegwiriirie. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Ithwe turathie thabari no ya wetekio ri ithwe twetetwo ni Kristo na tugetanio nake ri ithwe turi a uthamaki uyu wa Kristo na uthamaki wa Ngai ri niguo ni tukaragwo tuguureirio. Bwana asifiwe. No turi rugendo-ini ri tugacamania na ndundu ya anabii. Bwana asifiwe. Igokega kuria ni uramenya umuthi mwathi waku ni egugutiga. Bwana asifiwe. Handu tucothiririe kuria twiretwo tuguthie tukambiriria kurira tukambirira kuihurwo ni kieha tukambiriria kung'ung'ua tukambiriria gwitanga. Bwana asifiwe. No mundu ogwetwo Elisha ndagaira na hindi ya gwitanga ndagaira na ihinda ria kunengera andu chance matere tangende to icio kana mambie gucokaniria hihi nie ngwika atia. Amerire ni njui no tutikwariria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. We niwe uiritana riria wetirwo nario. Kila mtu kuna ile mwito aliitwa nayo. Bwana asifiwe. Ritana riu wetirwo nario Monica ndiariho. Ritana riu wetirwo nario murata waku ndariho ona muciari waku ndariho. No kambiriria rugendo rwa gutimiza kana rwa gukinyaniria uria Mwathani agwetire no uria kwiriire no wakinya gatagati mugambo wa arata. Bwana asifiwe. Wakinya gatagati mugambo wa ndwanyu. Hello. Hallelujah. Ndenda ujuririe neighbor atiriri mugambo uria uthikagiriria ri ni uriko. Ni tondu migambo ni maingi ya gutwariria na makaingi migambo ino
tũrutaga wega-inĩ wa Ngai. Kaingĩ mĩgambo ĩno ĩtũmaga tũhĩtie njĩra. Kaingĩ mĩgambo ĩno nĩ ĩtũmaga twage gũkinyanĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rĩrĩa twagaga gatagatĩ-inĩ mathaa na mahinda no marathiĩ. Tũkaga gũkinya ihinda rĩrĩa Ngai abangĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Aramera tũtikwarĩrĩria. Ndigũthikĩrĩria mũgambo wanyu. Nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kũrĩa ndorete. Nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda. Nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ. Bwana asifiwe. Wana twagerera makinya-inĩ ma Kristo nĩ tũgũtoria. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rũgendo rũrũ rwa Elisha rũtiarĩ rũhũthũ. Nĩ tondũ makinya Betheli, Elija agĩcokera rĩngĩ. Ikara gũkũ nĩ tondũ Mwathani nĩ anjarĩria. Na rita rĩrĩ arandũma kũndũ gũgwĩtwo Jericho. Hallelujah. No nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa arĩ nakĩo, akĩmwĩra niĩ ndingĩtigwo. Tũgũthiĩ nawe. Makĩambĩrĩria rũgendo, magĩcamania na andũ angĩ. Nĩ ũramenya mũndũ ũyũ, nĩ ũramenya mwathi waku no agũgũtiga. Ona rita rĩrĩ ndetĩkĩrire kwaria nao. Akĩmera nĩ njũĩ no tũtikwarĩrĩria. Praise the Lord. Hallelujah. Rita rĩa gatatũ akĩmwĩra ikara gũkũ, Mwathani no anjĩra rĩngĩ thiĩ kũndũ gũgwĩtwo Jordan. Bwana asifiwe. Ndĩrona mũndũ watuĩte matua marũmu egwĩtwo Elisha. Ndainagio nĩ kwĩrwo ikara gũkũ. Nĩ tondũ itua rĩrĩa atuĩte nĩ gũtwarana na mwathi wake nginya amũkĩre kĩrĩa eriragĩria. No rita rĩrĩ, Bwana asifiwe, andũ aya megwĩtwo ndundu ya anabii ndiokire kwarĩria Elisha, maikarire haraihu macũthĩrĩrie ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Nĩ mũranyita? Rita rĩa mbere nĩ mamwarĩirie akĩrega kũmathikĩrĩria. Rita rĩa kerĩ makĩmwarĩria akĩrega kũmathikĩrĩria. No rita rĩa gatatũ matiamwarĩirie, maugire reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Bwana asifiwe. If you don't give in to the other voices, ũngĩaga kwĩheana kũrĩ mĩgambo ĩyo ĩngĩ ya bũrũri yaragia ya gũkũ thĩ ya ngoma. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mĩgambo ya gũkũ thĩ ti ya Ngai. Bwana hallelujah. Ũngĩaga kũmĩthikĩrĩria, tho ĩrĩa ikaraga haraihu ĩkwĩrorere mone ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ndũkenyinainĩria neighbor guo mwĩre no marĩ kwĩroragĩra. Mwathani arogocwo. No rita rĩrĩ kũrĩ ũndũ Elija anotire. Mũndũ ũyũ kũrĩ na ũndũ arabatara. Yo ta ũrĩa mũciari nĩwe ũkĩheanaga magai kũrĩ ciana. Ta rĩu your son angĩũka gũgũtindĩrĩra ũmũragia nĩkĩ ũrenda. Mwathani arogocwo. Ona kana karĩa ndĩnako kanini kangĩtinda hau mam unataka nini daddy. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Elija akĩona mũndũ ũyũ kwĩna kĩndũ arĩ na bata nakĩo. Akĩmũria ũrenda ngwĩkĩre atĩa? Ũrenda ngũtigĩre kĩ? Rita rĩa mbere ndamumbũrĩire atĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ kũmũtiga aramũtiga. Ona rĩa kerĩ ndamwĩrire nĩ kũmũtiga aramũtiga. No rĩa gatatũ amũririe ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nĩ kuonania nĩ kwarĩ na conversation akĩmwĩra rĩu bye my son, I'm going. Praise the Lord. Hallelujah. Nĩguo Elisha amwĩrire ndigĩra ndĩmeta maguta because it is also anointing. Na ũmatige marĩ maita maya merĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũcio kanjokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy yugaga atĩ magai aheia kana mũgai abatie kũgaya maita merĩ. Mwathani arogocwo. The firstborns, praise the Lord, abatie kũgĩa na a double portion. Na rĩu Elisha nĩetia double portion. Praise the Lord. Na wega wake arĩ gũtwarithia wĩra wa Elija na mbere. Na kĩnĩkĩo aretia aitĩrĩrio maguta maita merĩ. Bwana asifiwe sana. As you speak on focusing on God, ndĩrenda
pay attention, kana onyite verse 10. Amwirire atiriri, kai ni wetia kindu kiritui. Bwana asifiwe. Ta mwana uria waku agiuka gugwitia kindu kinene na ni uramenya nduri na mbeca cia gwika atia, cia kugura kindu kiu. Kai ni wetia kindu kinene kana ni kai ni wetia ni woguo horo muritui. Praise the Lord. Githungu kirauga you have asked for a very difficult thing. No agicoka akimwira wona ngithie, wona ngeka atia, ira neighbor wona ngithie, kiu wahoya ni ukwigwatira. Bwana asifiwe. Koguo Elisha angieheririe maitho make hangepokea. Mwathani arogocwo. Elisha angehogorire angekorire mundu ugwetwo Elijah ni ekire atia. Koguo maitho make mothe matwaranaga na Elijah kuria guothe arathie. No kiugo kirauga atiriri, makira Jordani, ruhuho runene rugiuka kihuhukanio gikuwite mbarathi na ngari cihana ta mwaki. Bwana asifiwe. Na Elijah agikuo. No ndiragucengaine tondu Elisha nionire agithie, tondu kiugo kirauga ni amwetire awa. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Ona akimwitaga awa ndirona kana kararuga gukinyira ithe, akihota gukinyita nguo ya Elijah agitigwo nayo. Bwana asifiwe. Ririkana kwina andu meguikarite handu macothiririe mono ria guguthie na mbere. No riria Elisha tuire gucoka ri, ni tondu Elijah ni athie na ndangionwo ringiri. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, athire akiringa ruwi rwa Jordani na nguo iria aoire kuma kwi Elijah, namo mae makigayukana. Bwana asifiwe. Andu aria meguikarite haria macothiririe ri, makiuga roho wa Elijah we iguru ria Elisha. Praise the name of the Lord. Othe magitengera makimuinamirira, makiuga netwaricogonize Ngai uria okuaga, netwaricogonize Ngai uria otungatagira, netwamenya ne kuri hinya wa mahoya, netwamenya kwe Ngai wikaga, netwamenya kwe Ngai unangaga macoki. Bwana asifiwe. Ngai waku ni uriku? Who is your God? Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Gutira makania uguthie ihenya rihana atia, gutira makania gweterera ihinda rihana atia, gutira makania meguikara magucotheririe ihinda rihana atia. No kiria kiramakania ni atiriri, ni Ngai uria wi thiini waku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Joreria murata ni oi Ngai waku no. Bwana asifiwe. Ngai ucio uri na hinya wa kuheana hinya wa gwika maundu maita mere. Bwana asifiwe. Kiugo kiugaga ati ithue twatigirwo. Jesus told his disciples ati tutafanya hata zaidi kuliko yeye vile alifanya. Agitutigira hinya na wathani wa gwika maundu manene nginya gukira maria we ekire. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hinya ucio tutigeire ri ni hinya uyu uraheo Elisha, ni tondu aheirwo double portion. Na ithue Jesu agithie atutigeire maita meri moria ari naguo. Hello. Bwana asifiwe. And therefore it just requires faith. Kurabatara o wete kio. Aguthie kumwira Mwathani hinya Jesu Kristo hinya uria watutigeire. Na waugire tugwika maundu manene gukira maria tugwika. Leu ne ngomeka thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu ni uramenya Ngai uria ri thiini waku. Hallelujah. Na yo ne guild maugaga Ngai uria nie ndi wake niwe Ngai uria nie ndi wake niwe tungatagira. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai uria wewe wake ucio tungatagira ni egukuhotithia gutengera ihenya riri ginya oegwatire. Bwana asifiwe. Tuka connect na ibuku ria keri rithaini wa Philippians chapter number 3 kuma verse 12 guthie ginya
Guthie nginya verse 21 kana verse 12 kurikia. Paulo akemera atiriri, ti ati nigukinyanira nginyanire. No ende ne kugiginyana ndirahinyana. Nginye kuria mwathani anjiriire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ti ati tigukinyanira nginyanire. He was not perfect. Praise the Lord. Ona ithuĩ tigukinyanira tukinyanire. Akristo nĩ tubatie na kugiginyana nginya twegwatĩre kĩrĩa mwathani atwĩtĩire. Hallelujah. Kugiginyana gũkũ nĩ kũrabatara kũũmĩrĩria kũnene. It requires perseverance. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hutaria neighbor omwĩre ũmĩrĩria. Bwana asifiwe. Kugiginyana gũkũ nĩ kũrabatara gweterera kũnene. Hello? Nĩ tondũ mageria noke no mahota. No ugeria mũthĩ no gwe. No ndũgaikare hau ũkĩra ũgeria rĩngĩ. Nĩ tondũ arĩa magiginyanaga nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ũragiginyana ũcũthĩrĩirie Kristo. Ũragiginyana ũcũthĩrĩirie mũtharaba. Ũcũthĩrĩirie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Nĩ tondũ we nowe ũĩ rĩtana rĩrĩa wetirwo nake narĩo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Paulo hinya wake wothe autwarire gũcũthĩrĩria Kristo. Bwana asifiwe. Hinya wake wothe, all her energies alizipeleka kutazama Kristo ili afanye mapenzi ya Kristo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Maitho make ndameheririe kũrĩ ngerenwa ĩrĩa yarĩ mbere. Maitho make matũraga maroraga ĩrĩa ngerenwa. Koguo maitho make mothe matũraga macũthĩrĩirie Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na koguo twĩta Kristo rĩ, nĩ tũbatie kweheria mbathia ciothe iria iratũgirĩrĩria tuone kũrĩa mbere. Mbathia itikĩrĩ kuo. Mbathia ciĩkuo kanitha. Mbathia cia mehia. Praise the name of the Lord. Thikũ ici kwanja mehia ma kũhenania nĩ maingĩ mũno. Ndũrakĩririkana harĩa ũraragia na thimũ. Praise the Lord. Roria mware wa ithe witũ ũkinyĩte kũ na twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria mũcemanio. Ndĩna haha ũguo nĩ gũkinya ndĩrakinya. Oe na haha ũguo ndũrenda kumbũra biũ tondũ nĩwamenya ndumĩte mũciĩ. Bwana Yesu asifiwe. Can we be truthful to ourselves? Okorwo ndumĩte nyũmba ugathiumĩte nyũmba nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria nĩ njũkĩte. Ambagĩrĩriai ndĩmũkorerere. Mwathani arogocwo. Tũtige gũtũmaga andũ atumia na athuri na anake na airĩtu marakarage bure. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Here an example. Kwa hĩndĩ twathiaga Women's Guild retreat. Kũndũ gwĩtagwo Trades Gardens kũrĩa Chuka. Tukiheo mathaa ma gũcemania nĩ thaa ĩmwe on the dot tũkorwo tũcemanĩtie. But the truth be told, ngari ya kũraga thaa 2:30 kũrĩ andũ twetereire. O tũmekĩte atĩa? Tũmetereire. Mwathani arogocwo. Tũrirwo thaa cigana? Thaa ĩmwe. No thaa 2:30 tũtirĩ tũreka atĩa? Tũrauma. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩkũ? Kwĩna ngoro ikũinama. Kwĩna andũ twarakaria. Twathiĩ retreat tũrĩ akenuka tũrĩ arakaru. Mwathani arogocwo. Okorwo we nĩ worakaragia andũ kuma ũmũthĩ. Wĩra Mwathani agũteithie. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ tũu nĩ tũmaũndũ tũnini no gũtũma acio marakare mage gũthiĩ kĩ? Rũgendo. Na kwĩna ngerenwa twetereire. Hello. Hallelujah. Tũkĩra kũnjoera guoko tu. Mwathani arogocwo. Ndũrakĩona. Si unajijua tu. To maũndũ tũu tũnini tũtigane natuo. Tũthiĩ rũgendo rũrũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũgiginyane nginya tũhotane. Thaa ici kwĩna mũbira ũrathakwo. Nĩ tũũĩ wa World Cup. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunacheza World Cup. Kila
timu inang'ang'ana ione kama itapata nini na kikombe ipeleke kwa nchi yao. Bwana asifiwe. Amwe ndio kana nĩ mũronire mũndũ gwĩtoro na andũ akĩrĩra Portugal yaringwo. Nĩ mũronire rĩmwe nĩ nyonaga hanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ matiraciragia bũrũri wa Afrika no ringe andũ tacio. Koguo maraingĩrire kĩharo na mwĩtĩo. Halo? Na mararingwo na Ronaldo ararĩra mũno. Hallelujah. Akristo turathiĩ rũgendo no tiga mwĩtĩo. Halo? Nĩ tondũ mwĩtĩo ũcio nĩ ũgũtũma wage gũkinya. Na kauga ona ndanathaka tondũ nĩ katimu kanini marathaka na kĩ? By the way hakucheza. Bwana asifiwe. Turamũgweta tondũ nĩ tũmũĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ rĩngĩ wa kwĩiyũria ni whatever. They went home. An African team called Morocco is going to the semis. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Njĩrĩra neighbor eheria maũndũ mothe marĩa mangĩtũma wage gũkinya. Nĩ tondũ kwĩna maũndũ mangĩtũma. Bwana asifiwe. Nikio Paulo arauga nĩ ngũgiginyana nginya nyamũkĩre ngerenwa. Agacoka akauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtiriagwo gũkũ thĩ. Halo? Nĩ tondũ gwitũ nĩ kũrĩa igũrũ. Kwĩna kĩndũ awa atoigĩire na twahotana nĩ tũgakĩamũkĩra. Praise the name of Jesus. Nĩ tũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ ma. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matine. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matine. Ngameinagia ũguo. Matine. Ngameinagia ũguo. Ngameinagia ũguo matine. No ũkameinia wona wakinya. Bwana asifiwe. Wahota gũgakinya ũcũthĩrĩrie wĩrwa gũkũ tigwa. Thaka mũthako waku wega. Ĩra neighbor thaka mũthako waku wega. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwĩna ciugo tũtongoririo nacio thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter number 4. Njĩtĩkĩrie ndĩcigwete na ihenya tũkĩrĩkagia nĩ tondũ mathaa maitũ no gũthira maragĩthiĩ magĩthiraga. Na mũndũ wa media ũngĩona na Gĩkũyũ no ũtwĩkĩrĩre. Proverbs chapter number 4 verse 25 and 26. Na kama hajapata mũnjĩtĩkĩrie thome na Biblia yakwa ya Gĩthũngũ no ona aekĩra nĩ tũgũthoma na Gĩkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Make level paths for your feet and take only ways that are firm. Bwana asifiwe. Hallelujah. Imewekwa na Kiingereza. Si tusome pamoja. Make level paths. Anzia 25 tafadhali. Tusome pamoja, 1 to go. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Make level paths for your feet and take only ways that are firm. Bwana asifiwe. Leke maitho maku marorerere o kũrĩa mbere. Na matirarorerera magĩkwa makĩogonyaga. Straight ahead. Bwana Yesu asifiwe. Fix your gaze. Leke imone ciaku. Imone. Bwana asifiwe. Koguo kiugo kĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũikaraga hingo ciothe ũhingũrĩtie maitho. Hello? Gaze nĩ imone. Praise the Lord. Maitho maku nĩ marorage na mbere. Ũcũthagĩrĩrie mbere yaku wega. Bwana asifiwe.
Ũngĩaga gũcũthĩrĩria mbere yaku wega, wage gũtũma maitho maku matũrage hingo ciothe makĩonaga, wahota kũhĩngwo. Bwana asifiwe. Little sleep, little slumber. Wona wakoma hanini no gũteretha na nĩ ũkũgwa. Wahota gũcũnga njĩra-inĩ ũcemania na gĩthukĩ gĩkũringe unwo kũgũrũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiraria gĩthukĩ gĩa kawaida, ndiraria gĩthukĩ gĩa kĩroho. Mwathani arogocwo. Igagacoke kauga atĩrĩrĩ, verse 26 media nĩ aruta na Gĩkũyũ. Aragania njĩra iria magũrũ maku marĩthiagĩra. Tũcokere rĩngĩ. Aragania njĩra iria magũrũ maku marĩthi. Koguo kwĩna irĩma ũkũrutĩra wĩra nĩgetha kwaragane. Bwana asifiwe. Nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrĩ mbere yaku? Tera neighbor atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩu kĩrutĩre wĩra. Na ũthiagĩre o njĩra iria ngindĩrĩku. Na ũthiagĩre o njĩra iria ngindĩrĩku. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo kwĩna njĩra itarĩ ngindĩrĩku. Njĩra iria igeragĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo atendi. Kiugo kĩngĩ gĩkameta acenji. Bwana asifiwe. Njĩra icio igeragĩrwo nĩ atendi na ikagererwo nĩ acenji, ũtigane nacio ũgerere njĩra iria o ngindĩrĩku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ewe kando mathaburi ĩmwe. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtageragĩra njĩra iria cia andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa wagera njĩra iria ngindĩrĩku, wewe wĩ mũrathime. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũrenda kũrathimwo. Nĩtũrenda kũrathimwo kanitha. Tũgerere njĩra iria ngindĩrĩku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria njugi atĩrĩrĩ. Mwathani nĩ arenda tũikarage mahinda mothe tũmũcũthĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani nĩ arenda tũikarage hingo ciothe tũkĩgeragĩra njĩra yake. Nĩ tondũ thabarĩ ĩno tũrĩ tugaga twĩ ihenya-inĩ. Bwana asifiwe. Na mũini ũmwe akiuga ndĩ ihenya-inĩ Ngenda kũhutia kalori. Ndagũthaitha wakwa twarana. Toina rege de ihenya-inĩ. Tutikiwa mahenya 100 meters. Nĩ mũramona? O mũndũ abangaga raini kĩ? Mũndũ abangaga raini kĩ? Ũngĩteng'era ume raini yaku, ona ũkinye namba ĩmwe-rĩ, nĩ ũheagwo kĩndũ. Wĩragwo nĩ weka atĩa? Nĩ waiyĩra. You are disqualified. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ nĩ ateng'erere raini-inĩ yake thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Tũtingĩhanana kanitha, akristiano tũtingĩhanana. O mũndũ kũrĩ na raini ĩrĩa aigĩtwo ateng'erere. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo nĩ tũtige kwĩgerekania. You might be disqualified on the race. Wahota gũgakinya wĩrwo gũkũ gũtirĩ na kĩndũ gĩaku. Nĩ tondũ wathira kwĩgerekania ũgĩtiga kĩrĩa Ngai agwĩtĩire ũkĩenda kwĩhanania na ũcio ũngĩ. And we said in the morning
all of us, ithuothe twa obirwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Na gĩtũmi kĩrĩa wambeirwo nakĩo tikĩo niĩ Monica ndambeirwo nakĩo. Rũmĩrĩra gĩtũmi gĩaku. Bwana asifiwe. Hallelujah. And we are all unique before God. Totihanaine. We are all unique before God. Totihanaine. Omodo no amwanya. Nekio tugaga I am fearfully and wonderfully made. No ne tohanaine sura. No ithuothe tugaga we are fearfully and wonderfully. Na ithuothe tukauga we carry the image of God. No totihanaine by the way. Kuri amwero, amwe nĩ airũ, amwe nĩ atungu, amwe nĩ acheke, amwe nĩ araihu, amwe nĩ akuhĩ. Ona sura icio ingĩ ciothe nĩ mũraciona. No ithuothe tũkuĩte image yao. Gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ waku. Thiĩra raini yaku. Na wona wathiĩra raini yaku, wona twakinya, wona twatoria, nĩ tũgakenaga. Tũkĩgoca gatũrũme. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tusimame na miguu yetu. Bwana asifiwe. Nenda wenda gĩkemwe tu. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũkwarĩria. Nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ akwarĩria. Just thank God. Ambia Bwana ni asante. Nĩ kũndirikania ndengere ihenya rĩakwa. Na ndigateng'eranie na neighbor. Nĩ tondũ wa mũndũ ombĩtwo na gĩtũmi gĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Just take a minute. Just thank God. Cokeria Ngai ngatho. Mwĩre nĩ wega Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjarĩria. Ndeithia gũteng'erera harĩa batiĩ gũteng'erera. Ndeithia gũtũma maitho makwa matũrage marorete mbere. Nĩ ndarega kwĩhũgũra ta mũtumia wa Loti. Nĩ ndarega kwagaga njĩra-inĩ. No ndagũthaitha ũndeithie na ũhe roho wa kũrũa mbara. Ũhe roho wa kũgiginyana. Ũhe roho wa kũũmĩrĩria. Ũhe roho wa gweterera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Netondo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dear Lord, we bless your name. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wee wĩ wa mwanya. Nĩ thengio nĩ tondũ wee wĩ wa magegania na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwarĩria mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩigana tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩta kanitha nĩ twehotha moko-inĩ maku. Kuria turemetwo nĩ kũrora mbere. Kuria turemetwo nĩ gũcũthĩrĩria mbere. Nĩ twagũthaitha ũrotũteithia. Nĩ twagũthaitha ũrotũtungatĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũndũ nĩ wamwĩtire na rĩtana rĩrĩa wamwĩtire narĩo. Tũteithie kũrĩhingia na kũrĩmenyerera. Ona kũrĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ mũico kũrĩ na iheo tũigĩire. Tũgaciamũkĩra o mũndũ na rita rĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩngĩ nĩ araremetwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ĩno. Nĩ araremetwo nĩ gũteng'era ihenya rĩrĩ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũromwĩkĩra hinya rĩu. Ũramũhotithia rĩu. Ũramũcokereria rĩu. Thĩinĩ wa njĩra ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega. Ona mabataro na merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru nĩ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ we nĩ we Ngai. Nĩ twagwĩtĩkĩria maũndũ manene. Arĩa athĩnĩku Mwathani ũrotĩkĩra kũmaũra mĩrigo na kũmacenjeria mũtũrĩre na kũmehe mũtũrĩre mwerũ. Kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno ndandikĩrĩa gĩkeno. Kũrĩa gũtarĩ na mĩtheko kũrogĩa mĩtheko rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgocirĩ tondũ we nĩ we Ngai. Nĩ twagũtĩĩra nĩ twakwambararia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona ningĩ twacokia ngatho. Amen na amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ndacoka Embu njuge atĩa? Nĩ tondũ ngumĩte Embu ndikũmwĩrĩte na no kuo ndĩcoka. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ũndũ nĩ warĩkia gũtũmenyithia atĩ twĩ ihenya-inĩ na mũndũ arĩ ihenya-inĩ no nginya tũgiginyane na twĩhoke Ngai. Nĩ tondũ twamwĩhoka nĩ tũkũrĩkia rũgendo rũrũ tũrĩ na hinya na tũrĩ atorania. Aka nĩ kahinda ka kuoya iheo. Deacons,
Nigo hera mothi elder is into the basket. Praise give us a number as we collect the offerings. Tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe ndigerira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambara ria rũcinĩ teta ya kĩroko gũkwambara
Tuombe. Mwathani mutugi na munene, nitukwenda gucokia ngatho muno muno makiria ni tondu wa hawa tukinyithia Ngai witu. Nituigua mugambo waku na njira nene Mwathani na ndiku, na ngoro citu Mwathani ni ciambara ringi kuria Mwathani tukuiguite twinamite Mwathani. Nituigua toke na tocoku ni thayo na ikeno giaku Ngai. Riu Mwathani andu aya yaku hamwe nanie tutabarukia moko maitu Ngai, ningi twakugoca twaguthathaiya na njira yaku ta mihothi ona icicia ikumi Ngai. Baba mwega na mutheru, waturora Mwathani, niui uhuthu witu, niui Mwathani uritu witu Ngai witu. Mwathani reke tutatabarukia twaheana Ngai gituike Mwathani gia kurathimwo niwe Ngai, ona gire shati gumihiko-ini Mwathani na kuria kungi gutiganite Mwathani ituike cia kurathimwo niwe Jesu mwega. Mwathani mahinda maya twahitukira ni maritu muno hari mionere ya maundu Ngai, maundu no maritu muno. Ona migunda Mwathani na biashara, ona kundu kwingi Mwathani mahitaji na maingi muno Ngai witu. Tutikumaka kana turituhirwo ni tondu tuyokete Ngai wi hinya, Ngai uhotaga Mwathani. Na tondu utawira Mwathani na hiyo duhu ukagai utuhuthire na waramie mihaka itu Mwathani, na kuria Ngai tunyihirwo Jesu mwega tuika wa gutuhingiria na gutuongera Mwathani. Uria wothe watabarukia Mwathani guoko gwake aruta kindu giake gikinene na gikinini Ngai, itikira kumurathima, itikira kumuonekanira Mwathani, kuhitukira gicunji kiu aruta Mwathani, ona kio kiu aheana Mwathani. Murathime, rathima family yake, rathima andu ao Mwathani, ona haria hothe Mwathani agutanjire Mwathani tuika kumuririkana Ngai. Riu tukiumagara Mwathani, tukwenda kumagara thini waku Mwathani, na tukenete niwe Jesu ni ugwatuika wega Mwathani. Turirikane mahinda mangi twacoka guku Ngai, no tugacokia ngatho na tuge ni wagirire. Ngai witu nitukwendete ni tondu ndututiganagĩria mahinda me mothe. Ngai witu o ringi Mwathani nitukwenda gukwira twakena itumagarie na tha ciaku na andu aku munene. Ngai umuhe maitu Mwathani, no tucokerie, no tugukugatha na tukene. Tutohayo titikiti no atuigua thini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Nari wega o mai Jesu Kristo na endani waku Ngai ni agwatania Roho Mutheru uria ukatha ihingo ciothe. Amen.